Njuui cia Ngong'u, Mathare na Rang'ata nĩ ihumo cia maĩ ma rũũĩ rwa Nairobi, na kĩambĩrĩria gĩacio maĩ maya makoragwo marĩ matheru. Kilomita nini kuuma ihumo cia njuui ici, maĩ maya makambia gũthũkio nĩ kemiko iria cinagĩrĩrio nĩ iganda itiganĩte njuui-inĩ ici, na gĩko gĩa cioro kuuma mĩciĩ-inĩ na mwena wa itherero njuui ici ikeitĩrĩra rũũĩ-inĩ rwa Nairobi. Mũndũ ahũra cioro kũrĩa rũgongo kwa DC kũrĩa kũngĩ. Kĩu kĩoro gĩũkaga straight gĩthiĩte kĩingĩrĩte karũĩ gaka, mũkuri ũyũ warĩ karũĩ, ũgathiĩ kanyitana na njore mune ĩrĩa yumĩte harĩa Buruburu, ĩkaingĩra mũtitũ, ĩgathiĩ kanyita, ĩgetwo kadisi kanyitana na thiriva. Aya na gatributary ke haha, na gatributary kau gatirĩ kang'ara maĩ, ona gũtuĩka maĩ mako ti maĩ ma mbura, nĩ gĩko gĩothe kĩa Ngong'u. Rũũĩ rwa Nairobi naruo rũthereraga na gũitĩrĩra maĩ maruo rũũĩ-inĩ rwa Athi, rũrĩa maĩ mamwe maruo nĩmo marongoreirie kũihũria ndemu ya Thwake, ĩrĩa irakwo kaunti-ini ya Makueni na mũigana wa ciringi birioni 82. Kwĩna ũgwati mũnene mũno wa gĩko, kinya ricietie ngiuma haha dam site ĩno, ĩingĩre maĩ-inĩ macio, na kũrĩa kĩanda ikamba-inĩ, andũ maratega thamaki. Andũ nĩ maratwara ng'ombe ciao kũnyua maĩ. Ng'ombe icio cianyua maĩ igathiĩ igakamwo, andũ bado makanengerwo iria rĩu, kana nyama, kana thũkũma irarĩmwo, no irarĩmwo na maĩ mena ricieti kana mena chemicals itarĩ njega. Ndemu ĩno ĩna ũhoti wa kũiga maĩ makĩria ma lita birioni 600 na kũguna makĩria ma andũ milioni 1.3, no ĩrĩ hatĩka-inĩ ya kũharagana kuona maĩ mayo ti magĩrĩru kũhũthĩrwo nĩ mũndũ ona nyamũ. Gũtirĩ maica mangĩkorwo magĩthiĩ na mbere, gũtirĩ nyamũ iria ciĩtagwo tũtambi tũrĩa tũkoragwo rũĩ, gũtirĩ tũngĩkorwo tũikarĩte maĩ-inĩ ta maya mena gĩko ũũ, na nĩ tũmenyete atĩ nĩ ithuĩ tũrongerera pollution kana sewage ĩrĩa tũrarekereria kuma mĩciĩ itũ nĩ ĩroka gũthũkia rũũĩ rũkahana ũũ tuona haha. Kũringana na ataaramu a wagĩrĩru wa maĩ, ũtũmĩri wa maĩ megĩko ũtigaga bũrũri ũtete ciringi makĩria ma birioni 27 oro mwaka, na hathara nene ta ya tabarĩra ta ĩno gũtuĩka ya tũhũ. Not 27 million or 27 shillings, it's 7 billion to treat water related elements, you know, cholera, dysentery and typhoid. Nĩ ũgwati ũyũ, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa ikamba-inĩ nĩ athingatire kamĩtĩ ya kĩbũrũri ya wagĩrĩru wa marĩa matũrigicĩirie NEMA gũtheria rũũĩ rwa Nairobi na njuui ingĩ iria citagĩrĩraga maĩ macio rũũĩ-inĩ rwa Athi, rũrĩa nĩ kĩhumo kĩmwe kĩa maĩ ma ndemu ya Thwake. Mito yetu yalindwa, tutahakikisha ya kwamba tutafanya lolote liwezekanavyo kuhakikisha ya kwamba hiyo pollution ambayo inafanyika upstream, ambayo inalete maji chafu kwa wananchi upande huu downstream, imekwisha na imefungwa. Nĩguo kũhingia rĩtana rĩa president, maabitha a NEMA nĩ marathũrima kambuni na iganda 40 iria cirekũĩrwo kũrekereria maĩ megĩko na kemiko rũũĩ-inĩ rwa Nairobi. For factories which are the major pollutant in terms of high density metals and all that, I think we must crack down on them to make sure that what they do is within acceptable standards. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno mwena wa industrial area, mũikarĩri gĩtĩ wa NEMA John Konchera oigĩte ũtheria wa rũũĩ rwa Nairobi no nginyagia ũciare matunda. The clean up for Nairobi River is starting now. We want water to leave Nairobi city for Athi River as clean as practically possible. We would be asking ourselves, are we cast? What is the big problem? It's about enforcement, it's about compliance. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.